niguo mucii mweru wa Kigosho. Kenera nyimbo kuma aini megatu. Mwago mutheri wa nyimbo cia Kigosho handu hamwe. Ni Kigosho o haria hothe uri na njira ya mwanya. Ni Viusasa Gospel Center Kigosho. Mamu ageni. Ageni. Tuwae tutu ukewe ageni mwokide. Weka gira mututuru ageni. Gira mututuru ageni. Mbona muturu kwa dehera. Ai tuturu ya muturu ko. Mutu wa nice premium. Niki. Wae tutu. Niki una dehera. Toma. Nice premium. Dina kata dikaunika da makoe mututo sio. Nice premium. Wae du. Mutu ni oyo. Mutu ni oyo. Nice premium. Where body with a bell okay. Mututi agima yako. Eno kinyona leo katilia boga, gotire mutugi. Nice premium. Nice premium. Mutu ina shama na wihotaneire. Innovate Sacco leo namakureheire Birika Gardens iriere 1 hour drive kuma Nairobi CBD, 25 minutes only kuma Ngong Town na 10 minutes drive kuma Kitegera Ritho Inioro kuma Ostrich Farm. Mugodo ni muirigere na 50 by 100 ni 560,000 ukarihana miaka 3. Thie Play Store ya thimo yaku, download app ya Innovate Sacco urumirire makinya. Tuika memba wa Innovate Sacco omothe wegwatire buroti goko kwisanju na koge koige na obroti ena taito yayo na open day ni November 20th. Tosherere Anselm Building, Ngong Town, kana hora dimo namba 0722-335-332. Innovate Sacco, goko maudo ne digital. Makayaga Jehova kama igua. Ndio tutigothimika tugokinya kuria Ngai arenda tuthereme ni tondu ni Ngai. Mundu wothe urumagirira thingu ni akoragwo na masosi cia kiroho. Kiumia giukite tariki 14 wa 11 mwaka uyu ni tururumuke hamwe na twamukire kiugo githeru. Jehova Ngai arauga utige. Jehova Ngai arauga umucokerere na maundu maku ni mekwagira. Kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 cia rucini ni tunyitanire na Reverend Esther Kafiro kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru. Nake Pastor Daniel Getahi kuma kanitha wa CFF Donholm atuhe kiugo kuma thaa 3 nginya thaa 4. Nake Bishop Michael Waderi kuma kanitha wa CFF Kiambu ainekiririe kwambiriria thaa 5 nginya thaa 6 cia miaraho. Ndukahitũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Kabuni ya Inooro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Inooro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. O muthenya wa Jumamothi, Maridadi Motors nituriceraga matũra-inĩ kuma thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Jumamothi ya mbere ya mweri turikoragwo Nocras Hotel Murang'a, Jumamothi ya keri D&D House Nakuru, ya gatatu White Rhino Hotel Nyeri na ya kana Altalet Mall Narok. Ukomenye ũrĩa ũngĩinvest ũthondeke baita kana ũsave na sako itũ ũgũre ngari kana ũmenye ũrĩa ũngĩgũra ngari kuma showroom itũ ona kana wĩthomithie gũtwarithia ngari. Maridadi Motors, move your status. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo. Iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there.
Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Citizen Digital. Orege kwa mukira tuthina mbere na mutambuko wa miaraho ikundi cia andu ethi athomi kuma matura ngurani ma county ya Kiambu mabetie guthi matura-ini na guthomithia muingi uria magigitira maria maturigiceirie na ugwati uria umanite na ucenjia wa riera thiini wa thi o ne gutwarithia kampeini ya kugitira maria maturigiceirie na mbere na kunyihia maumirira ma gucenjia kwa riera. Ucenjia wa riera thiini wa thi ni gutumite imera gucenjia na njira nene na kuhutia andu na njira itiganite, na nikio ikundi itari cia githirikari cianjitie kumira na gukinyia ndumiriri ya uria muingi ungimenyerera maria maturigiceirie. Maria maturigiceirie ni maingi megie mitutu itu, megie maria maitu, megie nyamu citu, megie migunda itu, ona megie mikarire ria turaikara o muthenya. Ikundi ici irauga gutire na mahinda ma gute kuona muturire wa mundu thiini wa thi ni urathi ugicenjagia undu uria ucungiriirio muno ni ugaruruku wa riera. Na riu ni murona ta guku North Eastern kwina drought na marauga kuri andu makiria ma milioni 2 matari na nginya kindu mangiria na marahe uteithio ni mabũrũri ma nanja United Nations, na ucio ni undu urehetwo ni undu wa maundu maria tureka ta binadamu. Ikundi irenda thirikari kuiga mitaratara meiganu ya kuiguithia muingi na kuutara bata wa kurira na kumenyerera maria maturigiceirie. Ni mathina marira guthuka na maria maturigiceirie ithu no ithu tuthuke tugatema miti kundu kuingi tukananga maria maturigiceirie tukarehe maundu maingi na toithu twita Kenya the whole the ngima. Koguo ni ithu tumenye uria tugucokia rũĩ rwitũ mũkaro nigetha tucokerere maria mari maunduire witu. Murugamo uyu wa andu ethi ukite thiku nini thutha wa mucemanio uria urekirwo Scotland wa kurora uria mabũrũri manginyitanira niguo kwehonokia kumana na maruru ma ugaruruku wa riera. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Aikari a Kamutuado Tharaka ya Rugongo na imerete gutatia ikinya ria afitha a borithi kweherio ceceni-ini ya Kamutuado makiuga riu maraigua miturire yao iri ugwati-ini kwa ihinda gicigo giki gikoretwo na uhaguku wa ugitiri o nginyagia thukuru ya muthingi ya Kamutuado ikihingwo na amwe a aikari magathama cikaro-ini ciao. Aikari maugite kuri na ndurire ikoretwo cikimahithukira ikaiya mahiũ na kwĩgwatĩra mĩgũnda yao. Hatuna mwelekeo wa hata wa masomo, hatuendelei vizuri kwa sababu ya wa masefta wanakuja kila mara. Tuna security, kambi yetu ya serikali imesukuriwa. Wa Somali wanakuja shuleni hapa wanachumbua walimu, si mbuzi yetu imeiviwa, fundi yetu imeiviwa, pitisa nyajo. Watu ambao wamepakana na park hii ya Meru. Kwa mfano mimi tumehusunika sana. Kama tumehamishwa kwa masamba yetu na ni wakati wa kulima, tutatoa karo ya shule ya kulipia watoto wapi? Sakura tutatoa wapi? Serikali tafadhali ituangalie kwa macho yote mbili. Kama sio hivyo, wajue ni mahali wapi watatuweka, kwa maana sisi ni kama matoto ya yatima. Kina Matiang'i, Murugara, Kindiki, Muthomi na Manda Mafola watushughulikie hii security irudi. Tuone kama tutaishi bola. Ena ne kuma mono bai. Mono ene niguo kuhurana na murimo wa shukari makiria harĩ ciana nini. Safaricom Foundation nĩ irehete hamwe honge cia thirikari o ũndũ ũmwe na cia andũ kĩũmbe na makambĩrĩria mũbango wa gũthima ciana kaunti-inĩ ya Garissa. Nginyagia rĩu ciana 700 nĩcio ciĩkĩrĩtwo tabarĩra-inĩ ĩyo ya kũheo ndawa thutha wa kuoneka marĩ na mũrimũ wa shukari. Karo Kinyugo Mwaura wĩna riboti ĩno.
Ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ, ruhonge rwa kũrũmbũyania na arwaru a cukari o ũndũ ũmwe na anyiti itemi angĩ nĩ manyitanĩire na Safaricom Foundation harĩ gũkinyĩra ciana iria ndwaru mũrimũ wa cukari matũũra-inĩ mambĩrĩirie na kaunti ya Garissa. Nginyagia rĩu ciana 3,000 nĩ cithimitwo kũrĩa 737 manyitĩkanĩte na mũrimũ wa cukari kaunti-inĩ ya Garissa na makambia kũheo dawa na cindano cia gũtheca dawa. In our program at Safaricom Foundation, which we started off in Garissa County, it includes all the way from early diagnosis to also providing medications within the public sector. But beyond this, we know that it's not enough to work in Garissa County. And what Safaricom Foundation is looking at is how do we expand the knowledge of managing childhood diabetes beyond one county to ensuring that it is a normal practice across the country. Mũbango wa nyiti itemi aya nĩ gũthondeka register ya ciana iria cirĩ na cukari bũrũri-inĩ nĩguo kũhota gũtũngania mabataro mao ma dawa na mĩrĩre. It's estimated that close to 500,000 Kenyans are living with diabetes, 60% of whom are unaware of their condition. Ihinda-inĩ rĩrĩ, mĩrimũ ĩrĩa ĩtarĩ ya kũgwatanio ta cukari ĩroraga makĩria ma andũ 40 harĩ 100 o mwaka. It comes to those deaths which are rising from non-communicable diseases. As we stand now, it's around 42.8%. And you can see now the deaths attributed to NCDs are rising. Ngiribotera Inooro TV, Getwa Karo Kenyugo Mwaura. Na tũgĩthiĩ na mbere ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo gatagatĩ-inĩ ga sako igĩrĩ cia ngari cia ũkui wa mũingĩ taũni-inĩ ya Isiolo cia gũkinya mũthia agĩkorwo arũgamĩrĩri a sako ici nĩ megũthingata mwerekera ũrĩa ũheanĩtwo nĩ komishina wa Isiolo Geoffrey Omonding, na sako ici nĩ inana na meiso na ikoretwo na ndũgamo gwa kahinda ta ũrĩa Angigi aratarĩria. Nĩ mũrũrũngano wa thayũ ũrĩa ũtongoretio nĩ amemba sako ĩmwe taũni-inĩ ya Isiolo ĩrorete ofici-inĩ ya komishona kũmatha kĩhonia kĩa ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ kao na sako ĩngĩ. Competition ya biashara. Wameona wamefinyiliwa kidogo, sasa wanajaribu kuleta ulaghai ndani ya stage, wanajaribu kutafuta watu ambao sio stage attendants. Wanakuja kupigana ndani ya stage mpaka wale abiria wako ndani ya stage wanaingiwa na ule uoga. Kila sako atapatiwa stage yake ya kumanage, na kama ni meso na kuna uvunjaji ya sheria katika hiyo meso, sio tuta cancel hiyo license yao na tutawafukuza. Lazima tuwe na nidhamu katika hiyo kazi ya transport. Ngucanio gatagatĩ ga sako ya inana na imeso taũni-inĩ ya Isiolo iria ikoretwo igĩtumũrwo nĩ mbara cia harĩa ngari cikuagĩra athii na mĩena ĩrĩa cithiaga. Hapo nyuma tumejaribu kutafuta usaidizi kwa ofisi zetu za serikali. Tumeona DCI, tumeona HOSPD, tumeona OCS, tumeona hata kisiasa, tumeona hata governor, tumeona hata county secretary na municipality manager, lakini yote haijaiza matunda hata siku moja. Tunaona tunaendelea kusaidika kwa sababu tumepewa mahali ya kubebea muda hiyo yote hatuka tumepewa mahali ya kubebea, lakini kupitia huyu DCC na ofisi hii ya Isiolo kweli tumesaidika na tumeshukuru sana. Ngucanio ici tiga kũrehe hathara kũrĩ ngari na aruti wĩra a sako cierĩ, athii onao nĩ makanyuĩrĩire, amwe magĩtarĩria manatũngio haro ya mwĩrĩ na mĩrigo yao kwanangwo na ĩngĩ kũra. Mateso na dhuluma ambazo tumepata kwa muda mrefu kwa sasa tunaona imeanza kushughulikiwa, na sasa tuna matumaini ya kwamba tutaendelea kuhudumiwa vizuri na kujipeleka mahali ambapo unapaswa kwenda ukiwa salama, ukiwa msafi, hakuna kushikashika kwa nguo zako, hakuna kuwa bagi yako uliacha ukiwa unafikiria uliweka kwa gari ambayo si ile ulikuwa una intend kubeba nayo. Sako ici rĩu ihetwo kĩharo harĩa irĩrũgamaga gweterera athii arĩa rĩu marĩheagwo wĩyathi wa gũkuo nĩ ngari ĩrĩa mecagũrĩra. Ikinya rĩrĩ rĩgĩtanywo gũcokia thayũ rũhonge-inĩ rwa ũkui taũni-inĩ ya Isiolo. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigi wa Nyamu.
thirikari no irathie na mbere na guthomithia atwarithia a nduthi na tuktuk mawatho ma barabara na njira cia kuiga kigina gia gwikuria miturire-ini yao. Rũhonge rwa NTSA unyitanĩri-inĩ na kĩama kĩa atwarithia a nduthi bũrũri-inĩ matwarĩte gĩthomo gĩkĩ kaunti-inĩ ya Mombasa. Toria John Katawanjohi anatarĩria. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi na tuktuk rũrathiĩ rwaramĩte o gwakĩa, aingĩ makĩandĩka wĩra-inĩ ũyũ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na angĩ makagunĩkĩra oho ta mabundi na endia a indo cia spare. Ũkui wa nduthi wendetwo amu nĩ wa mĩtũkĩ na nduthi nĩ igĩraga tũcĩra twa waru na kũnyihia ihinda rĩa thabarĩ, no mĩtũkĩ ĩno nĩyo ĩtuĩkĩte kĩhĩngĩca na kĩhumo kĩa mĩtino ya atwarithia a nduthi bũrũri-inĩ. Ine rĩa kũnyihia mĩtino ĩno, rũhonge rwa NTSA rũretire atwarithia a nduthi kuma kaunti ya Mombasa kĩhaaro-inĩ gĩa Tononoka na rũramathomithia ũrĩa mabatiĩ gũtĩa mawatho ma barabara. Kwa barabara tupishana na tusukumana na mambo ya barabara mara nyingi yako kwa upande wa county. So ni jambo ambalo litachukua muda, lakini vijana wa bodaboda na biashara ya bodaboda haiendi mahali. So je, kuna njia gani tutaweza tumia kwa hizi barabara tuwe bodaboda wako na upande wao vizuri na magari yako na upande wao vizuri na hawaendelei kuzozana na kugongana. Gĩthomo gĩkĩ no kĩrarutaga atwarithia aya ũrĩa mabatiĩ kũiga mũthithũ nĩ ũndũ wa ũtukũ mũũru. Aingĩ ao magĩkenerera mweke ũyũ wa gũthoma kuona ũkĩte o rĩrĩ watho wa kabiũ ũrakorirwo weherio, makiuga atĩ wĩra nĩ wambĩrĩria gũcokereria. Nashukuru kwanza, mimi langu ni shukrani kwa rais kuondoa kafiu kwa sababu uchumi wa nchi nzima ulikuwa na dorora, lakini saa hii tunashukuru uchumi saa hii kila mtu ameanza kusema kidogo angalau. Kwa hivyo katika hiyo shukrani zaidi sana kuzimwendee rais na kamati yake iliyompatia ushauri kufanya kitu kama hicho. Gaturu ka ũhoro kararĩ ũheani wa marũa ma wĩra kũrĩ arĩa othe marekinyirie gĩthomo-inĩ gĩkĩ na mararirikania bata wa kũgata insurance ya kũrũgamĩrĩra marĩhi ma thibitarĩ handũ ha kũhũthagĩra mbeca nyingĩ rĩrĩa mwanyitwo nĩ ndwari kana mĩtino. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo John Katawanjohi. Mĩhang'o ya ũkui wa mũthanga barabara-inĩ ya kuma Kajiado gũthiĩ Mashilu nĩ ĩrũgamire kwa ihinda mũthenya wa gatano mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ thutha wa gĩkundi kĩa anake arĩa mabokagĩra rori cia mũthanga kũgomana kũhinga barabara ĩyo magĩtetia gĩtang'a kĩmwe kĩrĩa marauga kĩmatunyĩte wĩra wao wa moko. Anake aya marauga gĩtonga gĩkĩ kĩrambĩrĩirie kũhũthĩra itinga kũbokera marori make mũthanga na koguo kũima magana ma anake ciĩbarũa iria mehoka mĩtũrĩre-inĩ yao. Munini wa komishona wa Kajiado ya gatagatĩ Nobat Komora nĩ arũgamĩtie ũhũthĩri wa matinga na marori ma thũgũrĩ ya mũthanga gĩcigo-inĩ kĩu nginyagia rĩrĩa ndũgamano ĩno ĩgatuithanio. Kazi ya kujifanyia na mkono wetu, lazima tufanye kazi kwa ile taratibu tuko nayo. Akuja akibeba mtu Kirio, abebe mtu hapa mpaka mahali anaenda akibeba mtu moja moja, ili hiyo gari iweze kupatia kila mtu kadeli brand yake ya siku hivyo. Katika eneo hili la Dalele Kutu Ward, sisi mambo ya tingatinga tumekataa. Hawa ni watu ambao wameacha kazi, wamejitolea kufanya kazi. Na hakuna vile wewe utakuja na tinga unyang'anya hawa watu kazi yao. Wanataka wakule nini? Na hiyo ndio kazi wanategemea ili kuweka chakula kwa meza, kusomesha mtoto, kuchunga ng'ombe na kupeleka kama ni mgonjwa. Hii ndio kazi yao. Sasa wewe ukija na maarifa yako watakuja na tinga unyang'anya hawa vijana kazi, unataka waende wapi? Haiwezekani. Hata wao wako na akili wangelifanya hiyo wao wenyewe, wachukue tinga, wanunue tinga, wajifanyie, lakini wanataka kufanya kazi kwa mikono yao. Na ndio maana wamejitolea na wanajipanga. Kwa hivyo tunawauliza wale watu wanakuja hapa, wakuja na heshima.